Muno mwirori witu o kuria guothe uratwirorera ori na ngauga ni thengiu muno we wanyitana hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ uria tukite nigetha tukorwo tugiteretanga tukorwo tugiteithia bururi na tukorwo tukiigua mugambo wa one of our senior citizen mundu ukikene ta Sovinga wa Bibiana uria akiri muini na akiri muteti na akiri mutarani na akiri mutoyani wa ndugira ni agĩkorwo akiheana maundu makigie bururi na kwa ndagika ĩno nĩ ngũgĩkũnyita ũgeni akĩambe agĩtũgeithie na agĩtwire atia kuma gũkĩrĩgana. Very good. Nĩ ndamũgeithia mũno eroreri aitũ, nĩ mũthenya mwega Ngai witũ atwarahũra na nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe. Njĩtagwo Sovinga wa Bibiana, nĩ mũheani kĩrĩra wa bũrũri ũyũ, na rĩu ningĩ ngoretwo ndĩ mũtongoria na nĩ niĩ ndũgamĩrĩire kĩama kĩa DCP gũkũ mwena wa kaũntĩ ya Kiambu. Thank you muno mundu ukikene ta Sovinga wa Bibiana na taguo mwakĩigua nĩguo ũguo nĩguo gũkĩrĩ akĩrĩ coordinator wa gũkũ Kiambu county wa kĩama kĩa DCP na kĩrĩa gĩkoragwo gĩtongorio nĩ mũndũ ũkĩũĩkaine ta Rigathĩ wa Gachagua. Na Sovinga ona takĩ tũrakĩambĩrĩria no ũkĩambia gũtwĩra DCP hihi mwĩbangĩte atĩa gũkũ Mount Kenya kana nĩ mũrakĩhungũrana kũu nja tondũ ici mũtongoria wanyu akĩrĩ nja wa bũrũri inyuĩ mũgĩtigĩtwo? Wonderful. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũhĩtanu na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũthiĩte kando ya mũgarũ na ũrĩa twabangĩte wĩra. Mũthenya witũ Rigathĩ wa Gachagua nĩ atigire atũbanga wega na nĩkĩo ũrona kũrathiĩ kũrurumĩte o mũthenya atarĩ kuo, aratũbanga rũraya na maũndũ magaikara wega. Nĩ tũbangĩte kĩama wega mũno na recruitment nĩ ĩrathiĩ na mbere wega, andũ no mareyandĩkithia arĩa maroka kũrũgama itĩ cia DCP na gũtirĩ county ona ĩmwe ĩtarĩ na coordinator. Twĩna 47 coordinators all the counties arĩa mara coordinate ũhoro wa aspirants arĩa makarũgama itĩ na arĩa mara coordinate ũhoro wa arĩa maratuĩka members erũ a kĩama kĩa DCP. Koguo twĩ sawa mũno na nĩ tũthiĩte wega mũno na nĩ tũretĩkia atĩ tũtirĩ handũ tũkwerera thengia mathĩna maya maingĩ matũkorete tũgĩthiĩ gũkora andũ aitũ icagi-inĩ. Hihi hena andũ mareyandĩkithia kĩama-inĩ kana no aspirant? Andũ nĩ mareyandĩkithia, twĩna namba itũ nĩ ona nĩ tũmĩtũmĩte thĩinĩ wa channels ciothe. Andũ arĩa marenda gũtuĩka members twĩ online, andũ nĩ maratuĩka members na aspirants nao nĩ meyandĩkithĩtie mũno arĩa meharĩirie nĩgetha tũhũranĩre na tũcokie thirikari ĩrĩa ĩgatũma ciana citũ ciĩrirĩrie ũthamaki wa ihinda rĩrĩ. Na ũguo nĩ ũndũ ũkĩrĩ mwega mũno na nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno nĩ magĩkoretwo makĩyandĩkithia kĩama-inĩ kĩerũ kĩa DCP na kũrĩa kũragĩtuĩka nĩkĩo kĩama kĩa Mount Kenya. Sovinga akĩrĩ mũndũ wa Jubilee na Jubilee ndiũkĩ nao magĩbangĩte atĩa, nĩ tũrakĩona nĩo marakĩingĩria, nĩ marakĩenda gũgĩbanga mũndũ ũkĩkĩne ta Matiang'i tũkĩonete ngari kĩbrandĩtwo, na hihi no ũgĩtarĩrie hanini gũkũ confusion ĩno ĩho ya gũkorwo mũkĩingĩria Matiang'i Jubilee ningĩ nĩyo ũroka na DCP? Rĩu niĩ nĩ ndatigire kwaria ũhoro wa Jubilee, njaragia ũhoro wa DCP tondũ mũnene witũ nĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩwe wĩ level ĩyo ya kũnegotiate na mũndũ gwĩtwo Matiang'i. Matiang'i ndaraiga kana Jubilee kana Eco, no ũrĩa tũraiga nĩ atĩ Jubilee na DCP na ciama ciothe na Wiper na kĩrĩa gĩa mũndũ gwĩtwo kũrĩa rũgongo, ciama icio ciothe irathiĩ one term na tũrathiĩ twĩ njĩra-inĩ ĩmwe. Koguo tũtirenda kũgĩa na meciria ma atĩ Jubilee Eco kana kĩ tũtwarithie, tũrathiĩ twĩ kĩndũ kĩmwe. Na ũngĩrora kũrĩa rũraya mũnene witũ Rigathĩ wa Gachagua nĩ arathire na aracamania na Matiang'i, koguo confusion no ĩkorirwo na thĩ, o nĩ maratwarana wega na nĩ maraiguithania. Ũmũthĩ rũraya, Rigathĩ witũ rũraya, Kalonzo rũraya, maũndũ mothe nĩ mabangĩku o ta ũrĩa Ngai witũ atũbangĩire. Na ndĩrona ta thirikari gũkorwo ĩkĩmũhangaica mũno tũgĩgakinya 2027 ũguo mũragĩtangatha wathi nĩ mwakiumire UDA, tondũ nĩwona nginya andũ ta Jane Kĩhara nĩ marakorwo magĩikio ngono. Mũtirĩ wa 2027 nĩ mũgũkorwo mũhũmĩte? Wa mbere nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ gũtirĩ handũ tũrahũma na tũtirahũmũka, na nĩ ngwamba kũmenereria ciĩko iria irekwo. Nĩ tũronire thĩna mũno kũrĩa Mũrang'a rĩrĩa atongoria aitũ a DCP marathire mũcemanio kũrĩa makiuma kanitha, matinarekwo mahurũke, ngari icio irekĩrĩrwo marithathi, irahũrwo marahũrwo. Rekei ndĩmwĩre, tũngĩthiĩ na tabia ĩyo ya atĩ o andũ mathiĩ kwaria handũ makahũrwo, tũtirĩkorwo tũkĩrĩkia wega ta bũrũri. Nĩ mareke andũ aitũ meyarie, o andũ mathiĩ meyarie kũrĩa mekwĩyaria, tondũ gũtirĩ mũthigari na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkagirĩrĩria kĩama kĩa DCP gĩthiĩ mashinani na kĩrute wĩra kũringana na ũrĩa raia ĩrenda. Koguo ũhoro wa gwĩkia tear gas na kũrathaga ngari ona nĩ gũthũkia marathũkia makĩria ya ũrĩa gũkoragwo. Rĩu nĩ merĩga gũtũnyitĩra mũtumia witũ wĩ haha wĩtagwo Jane Kĩhara, na gũtirĩ ũndũ wĩna thoni ta ũcio kũnyita mũtumia ta ũcio.
wina miaka teyo nikwenda ndimwereria muranyita mutumia ucio gwitwo Jane Kihara mutumia ucio gwi ciana iramwita tata mami na ingi iramwita cucu cero ti kwaga yagiti andu a kunyitwo nigetha magire mutumia ta ucio moke mamurarie utuku mugima the following day bathie marumurute na ciringi 50,000 ciringi 50,000 ni ciganite Jane na pone rungo agikomborete ikare handu ikare comfortably koguo tigai mitugo ya kunyita andu aya na murona Jane wiki tena atumia kari muno aitu tena mutumia ta oitu witagwo Kitu wa ruguru turamwadimaya kure guothe ari tena mutumia ta mutumia gwitwo Wanjiku wa Muhia atumia Ngai ni atohete ona aya angi mathimane kuona guku ruguru twina atumia itu marahota gutuhuranira koguo Jane Kihara turamwira athi na mbere na kurera iritu acio ona twina mutumia ungi twetereire haha girigiri wetagwo Martha Wangari well learned lady mwiritu muthomu muno na tumwetereire na ni mathaa make ararora ni twi ni maroka na ni twi ni aingi muno tutire na shortage ya atongoria mwena wa DCP ni twihariirie muno koguo kumanyita kumaikia cero kumahaura gutiri undu ucio wothe nduri handu rekira kiama gitu kia DCP guoya muthenya kanotu. Thank you muno. Ogo ni kuga gutire mundu utari munyite ugeni kiama-ini kia DCP nginya atongoria ingi muno a Mount Kenya angi matakiri magitangatha mirugamo yao wega no matikioneka muno ta makienda kuingira kiama kia DCP ni turi andu ta Irungu Kang'ata andu ta Ndindi Nyoro tutire twamenya andu matire mamenya mirugamo yao wega no kono marakirutira andu wira. Wa mbere ngwire ungirora uthio wa Irungu Kang'ata ni ugukwira tukoragwo nake na araiga one term no mathaa make matari marakinyirira wega no ngithikiria meario ya deputy yake munini wake ni urakwira uria wothe kuhana ungenda kumenya mwene ngui thikiriria muhu fujo ya ngui uria hana ni kumenya mwene nake muikarira wake ni uriku koguo mundu gwitwo deputy wa Irungu Kang'ata ni atumite signal ati andu a Murang'a marorete naku riu ndirona twi handu twina thina maybe mundu raingenda kwariria wa Murang'a ni Ndindi Nyoro ni wiriga kuona ndariria murata wako Moses Kuria na ngimuhe uhoro na thia ngaria na Ngai maho umuthi niwe Ndindi Nyoro we niwe ndirahe uhoro Ndindi Nyoro wina miaka 39 waciarirwo 1985 na Ndindi Nyoro gutiri kindu kiuruta ku waste mwanake tawe na nitukwenda wonanie musimamo waku hasa wi mwena uriku niturona ni uraikara uguo kahura mwena uria no nduraruta maguru wega reke gutige gikuyu gitige gutuika guessing mwena waku we andu ta Bobo Wino andu aria angi andu aya nyinyi muruta Mheshimiwa Methu inyue ni inyue turorete ciana iria tukarera mugoka muikarire iti na muhote gwathana wa mbere you are tested you are very good boy we mwanake mwega muno na miaka yaku ni minini muno uthiete terms igire nicio roete kurikia na wari chairman wa budget ya national we Ndindi Nyoro ungicunthiriria wikite kiharu gutiri mundu utaya ndimaya wira uria urutite but look here my friend waya kurira ni kwaga kurora mathaa urore mathaa maku wega muno wa mbere tutire twaigua ugite one term na turenda uge one term na mwicemanio rengi uguthi ni tukwenda kuigua ukiuga one term na woneke we one term utige kwaria ta wigirire-ini nigetha andu matige kugia na confusion we mwena uyu kana we mwena uyu kuruka nduri kindu utigitie na nigetha andu matige gukara makigecaga ati we mul tondu we tutigienda utuike wasted na niguku advice ngwire atiriri Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta aikarire thutha wa Kibaki na agitarwo ni micuki na agitarwo ni athuri aria mari mbere makimwira ikara thutha wa muthuri uyu athi miaka ino arikie ugaikarira giti mundu wakwa uria guku gwitu Mount Kenya kuhana we ni uhana ta kindu gigatuika mundu no menyerera roho uria wari wa Matiba uria Matiba aremirwo ni kurora kiharu na no kuo gwaku akiremwo ni kurora mathaa wega tugicoka gukinya tugikora ni tuhingicekire ni undu wa moyo thio nyitana na Rigathi wa Gachagua ikara hau thutha wake uguo uikare thutha wake kahora na ndakwira we ni ugatuika mundu uria ugakorwo agitanywo muno gikuyu-ini
uikare guo takari muthutha wa andu othe already gutire mundu tarandi maya wira uria urutite kiharu no ungigikara uguo ta matima uria gwathirio gugigithukana ri roho ucio ningi ugukore ri wakirikia wiu. Tell us the truth. Wiko uriha na uge one time tandu aria angi tiga wikara kando to ni urahe andu aria time ya guka gukona ta mangigwetha makuhenererie na nitukwendete muno no waga wikara rungu rwa gathe wa Gachagua madigo kuhitha tukoya thabuni na mwana na kirai tuguitanirie nja mundu witu gathira uguo ni ndaguthaitha uge one time no kuhiririe na wanjie gwika tundu ta irungu kangata wanjie kuonekana wi menyi amu no tukuhuthire wega we muthamaki angikorwo ni ugathikiriria uria mundu gwitore gathe wa Gachagua araiga na ikara hau thutha wake. You are tested and you are good for it. Koguo we ndungimutara na nwa mwe bataro mega muno tondu agikure ikiugaga mbogo citwarana ni kwenda na mbogo itwaranaga ni undu wa gwati uria wiko mbere yacio. Koguo we ndungienda kumutara agithondeke uguo tondu kwari na kamuhua ati makorwo magithondeka kiama kiao meta young parliamentarians. Ndungimutara mathie mago on guthondeka kiama kiao. Ndindi kwina ciama 37 mauti Kenya gutire kiama ogwika ati uke na kiama kingi no no ngithurwo ni kiama kingi ndungigituika president for now ndungithurwo ni kiama kingi ndungigituika minister ugikira gitikiri urari nakio ithu turadi maya tukurere tuko tukimenya twarera kamori gaitu Gachagua gaitu kega kira ingikwira tiga utindo kehenio ni andu ati ndindi ugathondeke kiama kingi kieru tiga kwehenio ni mundu ikara thutha wa atongoria aria me mbere na reke ngwire Mheshimiwa Michuki na athuri aria mari mbere ni matarire Uhuru wega muno na waga kurumirira gakinya kau ndukahenio ni mundu ka register kiama. Think of your people na mundu aikaraga na andu ao na ikaraga hakuhi na andu ao andu aria mutirithire na kwa mwithire utwire turihe ume kupiu uke tukurere ugatuika mundu witu mwico-ini wa horo na athuri aya angi ni aniaru muno na ndakwira we na miaka 39 koguo wina future. Aya ndindi mbere 39 years aciarirwo 1985 tumumaga thutha muno to ni thahabu no ni aroneka no athii uguo ahingicwo chairman wa budget uraheana budget ya bururi uri hana chairman tureti mundu wikite maundu ma magegani uguo tungicoka tumweheria atia no ni we okwite we mwenyewe uguo ndakwira arega kurora mathaa make amenye mwana ni ateagwo agationa thabuni na kirai na tauru iria kumuhuraga aikio nja na ndugetekere gukinya andu au mundu wakwa nginya rutite wira no wagwiteo kweri na tukiuga bata ni gukirutirwo wira neguthie tondu we are not going to gabble. We are not going to gabble. We are not take it for granted. Tutirame take for granted this time. Turenda kuga rita riri ona wakorwo wi mwega hatira nduri mwena wa muhiriga witu kuri uri tutigukorwo nawe na mumenyane muno mutikae kwahurania wiciragia tume kwahura haria maigagirie turia kamurengo kana ithu turathi na wave iria gatuma kura situ milioni 10 million votes 10 million tuongereire ici cia Kalonzo haha situme tugetherera kura ici ingi in fact turenda ithabu gitu turenda gukaingia na 13 million gutigana kona lanoff na gutigana kona mundu tukwaniriirie uguo niguo tureka. Thengi muno na tukiamba gukihera hwe ndindi nyoro no tugenda tukingire kuri atongoria angi wa guku Mount Kenya aria tugikorwo tukiona riu uria Naikuru kuri mutongoria witagwo Kimani Ngunjiri nake tukirora ka history gake ri ni ari kamtabia kau gakorwo tuge ni ta kumbetirie Gikuyu na ni rega gwitwo interview haria TV ni thutha wa kairitu ka na guku kairitu karathitwo na Boniface india maandamano na tawi muthenya wira turari cira wa mundu kikene ta Boniface na Kimani Ngunjiri agikorwo akiaria mĩario itakenirie andu muno hihi atongoria ta acio ri na ungikimera atia? Niĩ nĩ makĩte muno na Kenyans nĩ amaku muno. Maandĩko ma Ngai maigaga Paũlũ nĩ erire Timotheo ndakanatetie athuri akamathaithaga ta ũrĩa mũndũ angĩthaithaithe na atumia arĩa akũrũ akamatua ta nyina. Kimani wa Ngunjiri nĩ ũtũconorete muno rita rĩrĩ na Kimani wa Ngunjiri nĩ wega ũririkane kũrĩa Ngai akũrutire we kuma hĩndĩ ya Moi nginya ũmũthĩ. Athuri arĩa matigarĩte tawe Mheshimiwa Njenga Mũngai wa Moro na arĩa angĩ othe marerirwo we nĩwe mũndũ ũrĩa ũtũconorete muno. Nĩ tũraconokire muno rĩrĩa ũrathire media-inĩ
urathi media-ini urathi kuga ati kuragwo gwa ciana ni guturaga kau ni kaundu ga kawaida na no nyende wikire tipu iyo. Mwana uria warathirwo akiona TV nyumba ri ni aciari ake magite kumuhe utari kumucokeria wega muno incident to hau togo professor ugoro wa basi ya Bible ya igianga yao these things happened kali igwa ciana cioragwo ikakoragwo na mahitia ciana icio uria ciariraga wirore atumia uria mariraga mwana toy urio no toy umotho mwana toy urio kana toy umotho mwana toy kuingira kana kuuma agikone rithathi na ikamuraga kiriro kiria kiari kia mbu na twakorirwo toima mathiko ma Boniface kiriro kiu gacoko gathi media-ini kuga ati kuragwo kwa mwana ni kawaida. We twaturana nawe na Moi nie ndika mwana kanini muno twariaga gwaku mucie Bahati we utari mundu mukuru uthuritwo kundu kuu ngwiroreire nie ndikahikani na nowe ndokaga gwaku na Uhuru nie gwaku mucie kuru ko twarugagirwo gwaku mucie hindi o William Ruto areke mwana Musa Sirima no ririkane twakoragwo nawe Musa Sirima mundu gwitwo Julius Sunkuri na Ruto na mundu wetagwo Bwana Dawa Makto no ririkane uguo wega twakoragwo nawe na Makto nowe wari na hinya nowe wina gitikiria ribu niwe gitikiria kiraikarirwo ni mundu uretwo Mukarabati Oscar Sudi ni roho wana kuu ona hindi o no kwari mundu wetaga Mukarabati wetaga Makto kana Bwana Dawa na ni akuire niwe watutigeire giti kiria gacokire kunominate Uhuru thiini wa Naikuru Kimani wa Ngũnjiri wari umwe wa andu aria mari vibrant muno na kwari athuri angi hau metagwo ari na kwari a David Gikaria no watikanite muno tondu wahuranagira kiama muno no ukite urikitie umenya wina thina wa mutwe muthuri ri ni wiriga gutheka kurira ukarira ta muthuri ukarira na nui ungigacamania na athuri makirira Kimani wa Ngũnjiri na kuu maimite ndugathie ure atumia no ucamanie nao makirira umenye ni magite mbeca cia ngumbato cia kiama kana marira ni undu wa kuigua roho mutheru ni akinyirira andu angi no muthuri ndariraga niki gikuriragia ka wathukira mutwe muthuri we niwe tutanyite tuteithie muthenya uria ningi Rigathi wa Gachagua aranyititwo urari Kareni urarira ukihoyaga ta muguruki ni kwari mandiko ma Ngai maigite kwari mundu wetagwo Shimei wa Ngera mandiko-ini ma Biblia Shimei wa Ngera niwe wekaga mitugo iyo ureka Shimei wa Ngera arumaga rukungu agaikia kanua akaubura rukungu akaguruka agatheka uguo uratheka akarira uguo urarira agatura ariraga na ari muguruki na atetagira Saulu ari mundu wa nyumba ya Saulu mahura muri Rehoboamu ke ngwire ni wiraga gutatanjikirira nyamu iyo yake tekirira andu aya tuteithia muthuri mugima Gachagua amutunye indo ciothe matikamurage amutunye indo ciothe ciake no matikahutie ngoro yake to ngoro yake ni ya Mwathani matikamĩhutie ona nini na Ngai ndugetikire Gachagua ahutio ngoro yake ni yaku Mwathani witu uteithie ni maundu maingi ikiuga no kahoithia ugacoka thutha wa mweri umwe ukaiga kiuma kipindi no menye wina thina wa mutwe andu a Bahati matiramenya na Naikuru ri ni wiraga ningi kurira ningi hindi ya Uhuru ukiugaga mbukiriraga ta tekira nyamu iyo ningi aririire Uhuru tawe mundu wa muthemba uriku mundu wothe uriraga na kiriro ta kiu kia mitugo iyo ni kuonania wina thina wa mutwe na hindi ingi andu a Naikuru tukugua muthuri wa kirira uguo ararira agitugia mundu ucio mugaturehera guku Nairobi tumurehe Mathare nigetha mutuike serious na anake aria mekuo thina uria wikwo tuturenda mundu psychophants mitugo iyo uraruta na kwariria ta muthuri na kwariria ta mundu mwe na mwaturera baithwi nigetha tukamuma thutha koguo muthuri ucio ni aturakaritie no umenye wera ciana cia Kiambu na wera nyina wa Brigid na ithe wa Brigid na aciari o pore no mere ni sore ni kwaria mitugo teo ya kwiraga mundu ati gutiri mwana utangira thugutuire kurathagwo ciana shame on you ni utuhiteirie muno arani gukiuga shame on you
ni uteheteirie muno ndamima hau wako gicira wega cuginga na ati muthuri ni mandagikorwo agibatie kurira nigetha ukirenge thigino ndirakenda ndo tukiambe tugikinye kuria kanitha-ini ni njui wi mukristiano no ndete maundu ma Ngai na turakiona na turagiakirwo kanitha thingira wa iregi kana tondu metire State House Church kanitha wa kuria uguru koguo ucio ni kanitha ngwiciria ukohana matuini na ni njui inye mwita kristiano kana ithuĩ ta kristiano aingĩ mũno nĩ makenete mũno no kwakĩra no makĩrakarĩte na wewe tũngĩkĩũĩ mũrũgamo waku ũgĩkoretwo ũkĩhana atĩa nĩ twakĩonire hakĩrĩ na atungatĩri magĩthiĩte kũrĩa we rĩngĩ ndwagĩthiĩ o wendo korwo wĩ mũtungatĩri hena atungatĩri mathire kũrĩa na mũtungatĩri ũmwe agĩgĩkorwo agĩgĩta arĩa marakĩregana na ndeto arĩa makiuga kanitha ndĩbatiĩ gwĩtwo gĩgĩtwĩta ithuĩ tũrĩ wapinga Kristo Antichrist mũtungatĩri wĩtagwo Ngasa wa Njiriri tondũ nĩwe wakiugire ũguo agĩtuga ithuĩ tũrĩ wapinga Kristo rĩu we ndiũĩ mũrũgamo waku nĩ atĩa na gwĩgiĩ gwakwo kanitha ĩyo na ahunjia acio magĩthiĩte kũu na ndiũĩ kana we ũkĩrĩ mpinga Kristo kana ndwagĩtĩkanĩire na ndeto ya Ngasa wa Njiriri. State House Church. State House Church. Ndĩrenda kwarĩria Bishop Ngasa wa Njiriri. Mũthuri ngũcokerere maandĩko. Rĩrĩa Balaam mwĩtĩtwo nĩ Balaki wa Ziforu athiĩ akaruma Isiraeli. Ngai nĩamwarĩirie na mũraika akĩmwĩra agĩtũma ndigiri arie ta mũndũ. Ĩgĩtũma mũndũ ũcio agirie ũndũ ũcio wĩkĩke hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ Ngai watũmire ndigiri yarie ta mũndũ. No Balaam atũma Balaki wa Ziforu akarume Isiraeli. Mũthuri thikĩrĩria rĩtiarumĩkire. Ũhoro wa gwĩta andũ Antichrist. No nyende acoke thĩinĩ wa Revelation 13 kũguũrĩrio 13 ũigue ũhoro wa blasphemy nĩ kuuga atĩa. Ũhoro wa kũnyũrũria Ngai, ũhoro wa ndeto cia kũruma Ngai ciũkaga atĩa. Nĩ nyũmba yanyu we Ngasa wa Njiriri Bishop ũreta Antichrist, ũrameta abinga Kristo. Tareke ngwĩre maandĩko maigaga mwĩhũgaga mwerekeire nyũmba cianyu cia goro ngamia na mbaũ cia goro na mahiga ma thahabu no ngoro cianyu ihana kĩgĩgĩ. Kanitha ti ũrĩa mũgemu, kanitha ti ũrĩa mũgemu Ngasa wa Njiriri. Na president amwĩtĩte ta mabishofu mũthimo mũtare na mũthimo mwĩre nĩ wega kana ti wega. Na gũtirĩ mũndũ ũraiga nĩ ũru gwaka kanitha kũu. Mũndũ araiga time ĩrĩa ĩhoya gwaka kanitha ti ĩno, kwĩna maũndũ mangĩ mena priority ma gwaka kanitha. Na kanitha ti nyũmba ĩyo. Ngasa tũtaririkana mwathani agĩikũrũkĩra mũgũnda wa Kidironi nĩ oririo nĩ mũrũ wa nyina ka Joseph karĩa kanini akĩmwĩra ta cũthĩrĩria nyũmba ici wone ũrĩa cingegemete, akĩmera hĩndĩ nĩ ĩroka na nĩ nginyu rĩrĩa mũtakahoyagĩra ũgemu-inĩ wa manyũmba maya mũkahoyaga nama na roho tondũ nĩ ta andũ tacio ithe witũ acaragia. Thiĩ wĩra Mheshimiwa William Ruto, andũ arĩa ithe witũ acaragia nĩ arĩa mahoyaga nama na roho, ti arĩa marakĩrwo nyũmba cia goro na ina mahiga ma thahabu. Ngwĩra nĩ ũratũhĩtĩirie. Na Ngasa wa Njiriri ũririkane nĩ kwandĩkĩtwo wega nĩ kũrĩ ciana cia ũthamaki igathanĩkanio kwa ngoma. Ciana cia ũthamaki nĩ igathanĩkanio kwa ngoma nĩ kũhĩngĩca andũ. Wĩ ũmwe thiĩ ũhere Ngasa na ndũkanahĩngĩce rũrĩrĩ rũrũ rĩngĩ. Kaĩ ũgũgĩtuĩka Balaam wa Ziforu ũrĩa watũmĩtwo akarume Isiraeli na we ũgeka ũtaguo. Kũndũ kũu nĩ gwathiĩte Bishop wa Independent atũraga athiaga mũrata witũ Bishop wa Independent wĩtagwo mũthuri mũhoreru nĩ ũiguaga akĩaria. Kũndũ kũu kũrarĩ mabishopu mangĩ nĩ ũiguaga makĩaria. Ngasa wa Njiriri ndũthi wethe akũrinũ magũtware harĩa kũrĩa Nairobi makuonia athuri akũrũ a mĩaka 90 matũire nyũmba ya Ngai mahoyagĩra bũrũri na matiugaga na nĩo matũmaga kũgĩa thayũ ũyũ. Kawe Bishop wako we wĩ wiki ona ndũngĩtambũra Harrison Ng'ang'a na ndũngĩtambũra Bishop Gĩtonga kana wĩke ta Oresmo Pit mũndũ ũrathikĩrĩrio nĩ rũrĩrĩ. We nĩ gũka kamera-inĩ ũkaruma ciana cia Jakubu, ũkaruma mũhĩrĩga wa Juda, ũkaruma Mũgĩkũyũ, ũkaiga atĩ nĩ matuĩka ciana cia Antichrist ahoi a ngoma. Kaĩ kanitha yaku ĩthomagwo nĩ nduĩra? Nĩ ndakwĩra ũthamaki ũngĩgokanĩrĩra nĩ gũthira ũthiraga. Thiĩi mũteithie mũthamaki wa bũrũri mũmwĩre atĩrĩrĩ tondũ rĩu nĩ tũragwĩtigĩra Ngasa na andũ aku. Ũgũcoka ũcoke kuo uge akristiano nĩ marega kanitha yakwa State House wanjie kwanĩrĩra nĩ tũgĩtĩkĩria Ithĩramu. We tũtirakwĩhoka. Ningĩ Ithĩramu maga uge yakwa nĩ Hare Krishna
Heri Krishna nigi akwa ni uhinde ugutugia nginya ri ugutugia nginya ha no atuhiteirie Ngasa na ndukanacokerera hocio wa baramu wa ciboru wa kurumithia nyumba ya Jakubu ni uru muno wekire uguo no gwikiuga wa Ngasa tukirikireria ri turi hau kanitha ri turaima kanitha-ini ucio ri uringana na mbeca iria kanitha iyo irahuthira ri uguo ni kuga kanitha iyo ni thika capacity nene muno hihi we tondu ni ukiri muhigiriru wi siasa ri ni ari kumarithiaga kuo kana tukigeti no tumite kanitha kana tuga ringi ni nyumba ya gwikagira campaign nyumba ya micemanio ya campaign tondu State House ni tuwiti kundu kuingiragwo ro uguo kuma tene ni amarithiaga ku ni amarikoragwo members a kanitha ucio no gukorwo muhunjia wa kanitha ucio muhothi wa kanitha ucio urithiaga ku ureheagwo Ngasa muhothi wa State House wa nyumba yo bishop waku ni Ngasa wa Njiriri na ndirakwira Ngasa wa Njiriri ri tatwiri atiriri ni amarithomaga kanitha ucio Ngasa wa Njiriri bishop wa kanitha ucio no Ngasa wa Njiriri gicunjĩ gĩa 10 kĩrĩthiaga nao Ngasa wa Njiriri mũrĩbatithanageria kũ andũ marĩrĩaga gĩathĩ kũ Ngasa wa Njiriri ciana ũrĩiyũkagĩria kũ kanitha ũcio Ngasa wa Njiriri tiga kũhĩngĩca mũthamaki ũrĩa wĩnaguo haha watũrire kwa Idi ona rĩu ndũrĩ wahota kũũrera nĩgetha ũkahĩngĩce mũthamaki wagĩrĩire gwĩka ta mabishopu marĩa mangĩ marĩa meraga mũthamaki nĩ twathiĩ gũtuĩria kĩrĩra tũke tũkwĩre ũrĩa Ngai witũ aroiga no ti anabii a mathara no ririkane ũrĩa ũkahĩtithia kamwe ga tũtũ nĩ agĩkĩrwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo Ngasa koguo ũcio ti kanitha ũrate na ningĩ mũthamaki araigire na 1.2 billion kana nĩwe ũkũheana kana ikũheanwo nũ nĩ ciambe cithiĩ Tharaka Nithi nĩ ciambe ithiĩ Tharaka Nithi ithiĩ igakĩra ciana icio cia Tharaka Nithi na arĩa angĩ othe mena mathĩna icio nyingĩ ũguo no irĩkie irathi icio tareke nyambe nginyie hau na ndũtũkenetie Ngasa ona hanini ako kanitha no nginya ciakwo twina kanitha nyingĩ mũno ingĩakwo no tige kũhĩngĩca mũthamaki tondu Heri Krishna maigana mekwenda hanao maka kanitha wao gathi atia na State House Ngasa ona rũciũ ndũngĩroka kuo nĩ kũrĩ watho ũrĩa ũkoragwo kũu koguo rĩ akorwo wĩcirĩtie sakramenti iria ũheanaga nĩcio gũthi kũu we ndũkahĩngĩce rũrĩrĩ rũrũ rĩngĩ ina by the way tondu president igira kana mbeca ciake ri kai mbeca cia president mũcara ũrĩa rĩhagwo ona tukiuge akĩrĩhagwo ona tukĩhĩte mirioni 2 o mweri ũngĩtara mĩaka 5 1.2 billion no siko ikinyĩte kana tũngĩtara mũcara wa president wĩ wothe wa mĩaka 10 ndũngĩkinya 1.2 billion ndũngĩkinya ona tũngĩmũrĩha mbia ciake ciothe cia mĩaka yake 10 koguo hau rĩ nĩ kũhĩngĩcwo tũrahĩngĩcwo na reke ngwĩre gũtirĩ mũthamaki ũngĩtobora atekwĩrwo ma ũgwaka kanitha na mbia ciaku thingira wa iregi na nĩ njũĩ mũnabii ũrĩa ũkũhenetie akwĩra Sulaimani nĩ akire nyũmba na mĩtĩ ya mĩthithinda ũrĩa ũrakwenia akũrĩ ũguo Sulaimani nĩ akire nyũmba no nyũmba ĩrĩa yakirwo nĩ Sulaimani na Daudi yambire kwarĩrio nĩ anabii na atungatĩri makiuga nĩ ũtarĩ na thakame nyingĩ moko ake nyũmba ya Ngai mauthiei wĩta mabishopu marĩa tũtĩĩte mũno mũthi mũikare thĩ wĩrwo na mbere twakĩte nyũmba ĩyo twambe twake ngoro cia andũ nĩkĩo ndakwĩra mwĩhũgaga mwerekeire nyũmba cianyu cia goro ng'emie na mbaũ cia goro na mahiga ma thahabu no nyũmba ya Ngai mũmĩtigĩte ũguo nyũmba ya Ngai nĩyo ĩyo mwana arara akĩrĩra nyũmba ya Ngai nĩyo ĩyo andũ marara na mathĩna na mathiko nyũmba ya Ngai nĩyo ĩyo ciana itarathoma nyũmba ya Ngai nĩyo ĩyo kwĩna ciana ũmũthĩ mĩaka ĩyo yothe cirathiĩ rũĩ kũgĩra maĩ ciũke cite ndutu itige kũrĩo nĩ ndutu mũgĩaka kanitha aiya no arakara muno ambohorere ndiyo nĩ kĩerekeri itũ mũthĩ matina tũhe tũmaĩ nĩgetha mũgagĩkururirie ta yagĩkorwo gĩkĩhiũha mũno na tũgĩthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie he handũ wa gweta thukuru cia kũrĩa Tharaka Nithi na ndeto ĩyo tũgũkorwo tũkĩnyitithania na gĩthomo nĩtũronire mũndũ ũkĩkene ta Minister wa Finance Bandi akiuga atĩ gĩthomo gĩa bũrũri gũtirĩ na mbeca cia gũkorwo gĩkĩmaintain kĩrĩa kĩarehirwo nĩ Kibaki Uhuru agĩkĩmaintain hanini rĩu atĩ nĩ kũratuĩka gĩthomo gĩa bũrũri nĩ gĩgũthiĩ ũguo gĩkorwo gĩkĩninwo na ndeto ĩyo ngwenda ũnyitithanie na thukuru cia kũrĩa Tharaka Nithi kũrĩa mũndũ ũkĩũkĩte ta Deputy President Professor Kindiki akiumĩte thukuru cia kũu na niĩ ndanathiĩ twanathiĩ na mũndũ ta DPP twathiĩ kũu na wakora thukuru nyingĩ kũu nĩ cia ndoro na ci kũndũ kũngĩ thukuru citingĩendeka ona tiga nĩ mĩtaratara fulani nĩkĩo tũtekĩranĩire na rũgano rũu hihi
we woni waku ni uriku ni kanitha tukwamba gwaka kana ni tukiambe tugibandi githomo kana twagithia atia wa mbere gutirĩ kĩndũ gĩtũconorete ta andũ magaikara thĩ na nĩ ngũcokeria ngatho Mbadi minister witũ wa finance tondũ araririe ma araiga nyũngũ ĩyo ndĩrĩ kĩndũ nyũngũ ĩyo ndĩrĩ na mbeca cia gũthomithia ciana citũ gĩthomo gĩa tũhũ kĩrĩa gĩatigirwo nĩ Kĩbakĩ kĩrĩa gĩatigirwo nĩ Uhuru kĩninwo na mĩaka 2 gĩthomo kĩu na Mbadi nĩwe tũngĩtĩkia tondũ Mbadi aragia nĩwe wĩ treasury Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa nĩ araigire atĩ ũrĩa nĩ aragĩrire kwamba kũria anga president orie kĩ Mbadi arathoma kĩrĩa kĩ metha-inĩ ũrĩa yakwa nĩ gĩkĩ mbeca cia budget tondũ nĩ ciahĩtũkirio rĩ na cionekire rĩ mbeca cia budget ĩyo ya mwaka ũyũ ya gũthomithia ciana rĩ iko na inaũ na ciathire kũ nĩgetha gũtuĩke nĩ mwamba mani na capitation nĩ muoka ningĩ mwatura gũtirĩ na free primary education nĩkĩ kĩratũma mwage gũcaĩra rũrĩrĩ na nagũkũ barabara no mĩcinga tu na tear gas mbeca cia tear gas na cia gĩthomo rĩ nĩkĩ kĩagĩrĩire kuoneka na ihenya Mheshimiwa Kindiki Kithure we nĩwe deputy president ũrĩa rĩu ũtigĩtwo wa bũrũri ũyũ onakorwo nĩ tũrĩ na deputy president wa andũ ũrĩa wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua no we deputy president wĩtagwo Professor Kindiki Kithure aiko kwĩ mũndũ wagire ku understand gĩthomo gũkũ nĩ Professor Kindiki Kithure na professor gwaku makanitha thukuru ta 6 ciothe nĩ cia ndoro na icio nĩ iria ironekire kwĩ ingĩ itarĩ cionekana kũrĩa na niĩ ataiko nĩ ndĩrahĩtirie takĩra mbica icio tũgũkorwo tũgĩciĩkĩra hau mwĩkĩrĩrwo mbica icio hau muone ciana icio igĩthiĩ magũrũ cikiuma gũtaha maĩ rũĩ iria ingĩ irũmagĩrwo nĩ nyoka na kũu ikĩambata iria ingĩ irĩirwo nĩ ndutu kũu nĩkũ Kenya nĩkũ gũtũire ndutu cirarĩra ciana kĩrathi nĩkũ gũtũire ciana igĩraga maĩ rũĩ gatiga Tharaka Nithi cigoka igaita nĩgetha athuya itige kũrĩ andũ nĩkũ gũtigaru Mheshimiwa Professor Kindiki mbeca icio iraheanagwo cia kanitha mabishopu nĩ ngũmũhoya tondũ nĩ ndĩ rĩtwa rĩanyu mũhũre thimũ mbeca icio igathondeke gwa Kindiki Kithure ciana icio ciakĩrwo na cithondekerwo irathi ihote gũthoma no rĩu mũgĩcoka muga atĩ gũtirĩ gĩthomo gĩa tũhũ muge gũtirĩ mbeca cia capitation cia igeranio mũraiga ningĩ gũtirĩ ndawa nĩkĩ kũrĩ gũtirĩ mbia cia thigari cia kũrĩa cia jeshi rajini mũreheririe nĩkĩ kũrĩ what are we learning na mũndũ ariama akerwo ĩ no igo rĩa gũtarĩ agatuo terrorist mũndũ ariama nĩ terrorist mũndũ athiũ nĩ terrorist ũrĩa ũngĩaka tarĩu mũtumia ta ũcio mũranyitĩte mũgaikia cero rĩ Ngai araigire atĩ igũrũ tũraima mathiko ma mwana nake cũwe mũkamũikia thĩinĩ andũ a Naivasha andũ a Marigushu andũ a Naikuru gũtikanagia mũndũ ona ũmwe ũkagera njĩra ĩngĩ tiga ĩyo ya Jane Kĩhara ĩyo aragerire amuonie njĩra na niĩ ngũmũhoya tũkirĩrĩrie na njĩra Mheshimiwa Kindiki Kithure mbeca ici mũrathiũrũrũka nacio ici cia empowerment ona citirĩ budget-inĩ thĩinĩ wa budget ya bũrũri tũtionete handũ mwekĩrĩte mbeca cia empowerment mbeca icio cioe iria thigaru mũthiĩ mũgakĩre ciana cia Tharaka Nithi na niĩ ndĩramakira mũndũ ũrona ũhoro wa Tharaka Nithi tondũ hĩndĩ ya Kĩbakĩ nĩkuo kura ciagĩrirwo cietagwo cia Tharaka Nithi ndĩrĩ ĩraingĩra kumbe ciagĩragwo cia andũ mahana ũguo nĩ kũnyarara mũnyararĩte andũ a kũu na niĩ ndarora mbica ndĩrona Kindiki Kithure Mheshimiwa witũ deputy president ũgĩkia ndoro ũgakia ndoro ya gwaka kĩrathi mĩaka twaimire 30 mĩaka 50 twaimĩte rĩrĩa irathi na mĩciĩ yakagwo na ndoro andũ makĩragĩrwo irio mathinga-inĩ Mheshimiwa Kindiki Kithure na we nĩwe mwĩhoko na nĩwe mũthomu mũrata wakwa ndũtige kũhenio thiĩ ũthondeke mũciĩ tondũ kũu nĩkuo kainũka ona watũra ndũgathikwo Gĩthumo ndũgathikwo Nyaribari Chache we ũkainũka Tharaka Nithi kwa andũ anyu na niĩ ngwĩre ũndũ ũmwe rĩrĩa ndainaga ngĩhunjagia ngĩinaga na kũrĩa nyĩmbo ciakwa nĩ ndathire na kũu Tharaka Nithi ngiumĩrĩra mũtumia atumia ngĩmonia CD manjũragia nĩ ndawa ĩrĩkũ ĩno
Tondũ matio CDC ikĩragwo diski-inĩ ikona maigaga nĩ ndawa cia mĩtĩ guoka kwendia amba ũcokie ũrugarĩ kwanyu na ũteithie kwanyu. Ũguo mũndũ akĩaria ũhoro wa gĩthomo gĩa tũhũ rĩ, getha acio matarĩ marakĩrwo rĩ, ũkwĩra andũ acio marĩhe gĩthomo marĩhe nakĩ? Ndĩrona ta angĩteithia nĩguo gĩtuĩrĩtwo mũtongoria ihinda inene. Ndũĩ ti hĩndĩ ya tondũ deputy president kĩo gĩtĩ gĩake kĩa mbere twanakĩona Kithure Kindiki akĩrĩ seneta kũu anagĩtuĩka mũmbunge. Nĩona kahinda rĩrĩ rĩkinyĩte kangĩteithia ũndũ kũu. Ũndũ ũcio nĩ gwatũmakia mũno. Agĩkorwo arĩ seneta kũndũ kũu nĩ gũthiaga CDF ĩingĩraga mũhuko wao. CDF ya kũndũ kũu ya o mwaka na nĩ igananagio CDF ĩyanagwo equally per constituency. Mbeca cia CDF cia Tharaka Nithi rĩ ithiaga kũ mĩaka yothe billions mamirioni mau mothe mathiaga kũ? Mbeca cia Kanjũrĩ county government rĩ ithiaga kũ? Mũrega kũnyitana. Donors mũtingĩhota gwetha donors akorwo mũtikĩrĩ mbeca na andũ a kanitha makĩmwakĩrĩ handũ ha ciana itũre cikaraga nyũmba ya ndoro nginya tarĩkĩte igũrũ. Mũkera ciana icio atĩa thutha-inĩ wa ũhoro nĩcio rũciũ itiũĩ ũrĩo kana ũmotho no ũrĩa mũrĩmera. Mwĩhoko witũ harĩwe deputy president ũkĩrĩ ũrĩkũ agĩkorwo ũguo nĩguo kwahana. Nĩ mũthiũ na tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere rĩngĩ mũno tiga maũndũ nĩ mwagĩkorwo mũgĩkĩigua maingĩ mũno na mwaigua he mwana ũgũthambanĩrio na kĩraĩ na ndoo na ciothe citeo. Mwagĩkorwo ũgĩkĩigua na handũ hangĩ harĩa kĩmakagia nĩ gũgĩkorwo atĩ gũkĩrĩ na andũ ndĩrona mbeũ njĩthĩ magĩkorwo magĩtwarwo igoti-inĩ rĩa terrorist. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩtwarwo kũu no rĩu angĩkorwo mbeũ njĩthĩ haha niĩ gũtikĩrĩ mwena ndĩragĩkorwo ngĩkĩarĩrĩria. Angĩkorwo nĩ ũrakĩona mũndũ ũyũ ndarĩ matharaita ndarĩ kĩ no aratwarwo igoti-inĩ rĩa terrorist mũndũ ũkĩrete Sovito. Rĩu ta rĩu ta Terry aya ga Wanjikũ matwarwo igoti-inĩ rĩa terrorist ya Al-Shabab manyitwo magatwarwo kũ? Bũrũri ũyũ gũtirĩ mũndũ ũtarakinya akeng'aũrĩra nĩ mĩtheko. Kiugo terrorist, kiugo terrorist nĩ kiugo mwagĩrĩire gũkorwo mwĩna guoya inyuothe kiugo terrorist. Andũ acio mararĩ haha marahũra Dusit, mararĩ haha marahũra nyũmba ya cooperative kũrakua andũ aingĩ mũno. Mararĩ haha marahũra kanitha wa Garissa, marahũra maraũnina secondary university ya Garissa. Mũgacoka mũkoya Kawanjirũ na kairĩtu kau kanini ũguo mũkameta terrorist. Rĩrĩa tũgakorererwo nĩ andũ acio rĩ, terrorist acio God forbid tũkameranĩra na tũkera andũ nĩ ana terrorist nĩ twanyitire nĩ ya Kawanjirũ na terrorist nĩ kairĩtu ga Gaitu Cikũ wa Thĩga na ciana icio nini mwarutĩte Nyahururu. Rĩrĩa tũgakorererwo rĩ mũkera andũ terrorist nĩ arĩkũ na nĩ mwetire ciana ici terrorist. Bũrũri ũyũ ndũrathiĩ wega ona hanini. Nĩ mũndũ wothe ecirie na rĩrĩa mũndũ arahingũrĩra turiga ũguo akaratha mũndũ akamenya rithathi ĩyo ndĩcokaga. Rĩrĩa mũndũ aragathĩrĩria mũkiuga risasi ya mũguu rĩu ciana iraina risasi ya mũguu mũmenye kĩũndũ kĩu nĩ gĩgũkora njiarwa na Ngai witũ atũhe time. Na niĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma thirikari ĩno ĩtigĩre. Thirikari ĩno tũramĩra nĩ one term. One term nĩ kuga nĩ tũrareka mũrĩkie. Nĩkĩ kĩramũgia na nĩ mũkũrĩkia? Mũwagiĩka nĩkĩ? Wa mbere nĩ ngwĩra thirikari nĩ tũrathondekera IEBC ĩngĩ. Na nĩ ndaiguire mũkĩanjia kuga atĩ gĩthurano gĩgathuranagwo na ibandĩ. Ngwĩra Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua na timu itũ yothe na andũ a international community marore nĩgetha ibandĩ itikanatuĩke nĩcio irathurana. Andũ nĩ moe kura ũrĩa twamenyerithirio na ũrĩa maandĩko moigĩte ma Bibilia ĩrĩa tũhoyaga ĩrĩa twathagwo nĩyo. Na akorwo inyuĩ thirikari nĩ moimire akorwo inyuĩ andũ a Christians mũtongoretio nĩ Gacaũ wa Njirithi akorwo nĩ moimire gatagatĩ-inĩ ka Apostles' Creed. Apostles' Creed ĩrĩa yugaga nĩ ndĩtĩkia Ngai thĩ mwene hinya wothe nĩkĩo tũrũmagĩrĩra Bible. Na Bible ĩraiga tuoe kura tũthurane tũteithũrane makaraũ nginya gatiba nĩguo ĩroiga. Koguo mũndũ gũtuĩka nĩ aheo kĩbandĩ agathurane ĩno ti ngumbato ya kĩama. Mũndũ wothe akinyia mĩaka 18 nĩoe kĩbandĩ nĩ agetĩkĩrio gũthurana. Andũ merore mũno. Nĩ tũrona ũrĩa tũtindĩkĩtwo Nairobi ya Isiri na nĩ tũrona ũrĩa tũtindĩkĩtwo kũrĩa South Sea na Ndemethio mũtigaire Ndemethio atanakua
ni amwirite mwirore mumenyere mundu wa mwico wa kinya na yo wa nyumba itu ndakana kwa mwico wake ni ruiru ndakana kwa mwico wake ni ruiru andu mecirie na twicirie gutire githurano kingithurano na ibande mundu ni oe kibande oe kura athomo register tuthurane na ni twiyui no reke ngwire ona ngithira mburi ugire ng'ombe iheo ibande ugire nguku iheo ibande turi aingi kumakira andu itu ni tunyitane na nyumba ino ndikahuke mundu ona umwe athi mwena worio kana wa motho na mumenye Ngai ena ithuiri ndirathire kuria ndirarora America uria kurathi munene witu Rigathi wa Gachagua ayo escort nine cia America muthuri ucio mukuru Trump akaiga chunga hiyo akaima guthutha ni nine na ngari cia Chevrolet iria nene muthuri ucio ayuka ni tukamutunga haria tumurehe nake methwa kuramo mamomora mwena uria na ithu tumamomore tiga iguaya na aria murarehe president thiini wa Mount Kenya inyui president yone witu ithuothe murehei no report no iria kariko haria twaririire no karia na gutiri na bara ona mwenda rucio noke murehei niwe munene wa Kenya no kariko no karia gutiri mundu akamuikiria ihiga ona hindi no akire gutiri mundu ramurumire ona empowerment yanyu ndirorio no kariko kamugikuyu noka na karia wacamania na mundu ona waga kwaria kamung'ania kara wacamania na mundu wathie kanitha ndoreire mugithi kuma thutha giathi mwakinya murango-ini mukiuma nja nyamu nemwe iri turaiguithania wona mundu weka uguo ukamwira webe nyamu niyo coguo akira rucini mwathani agocwo mami nyamu niyo kana nyamu niyo ariona nyamu na muikuyu wothe muikamba wothe mumbaruya wothe Kenya yothe nyamu nemwe Thengiå må no må ndå kä gene ta Honorable Soviga wa Bibiana na nä njå ä andå aya nä magäkorwo magimenya maå ndå maingä må no na nä njå ä nä magäkorwo magäthoma maå ndå maingä må no gå korwo tå gä thiä na mbere kå ina no nginya tå rä ina Soviga nä randirikania nä må ini na no nginya tå rä ina ona ndå rä rakä maingä ra nginya å horo no nginya å rä kiuga å horo na no nginya å rä kä he nginya må ndå kä gene ta president ndå mä rä ri no nginya å rä kä he Wanjikå ndå mä rä ri no nginya å rä kä ra andå a mwena wanyu andå a DCP kana andå a må ngethanä ndå mä rä ri na no nginya å rä korwo å kä he nginya atongoria a mwena å yå å ngä arä a andå ta Betty Maina no nginya tå gakorwo tå kä magä tondå ona nä atongoria aitå na nä ithuä twakä mathurire na akorwo nä makendaga tå magwete harä a mbaroti-inä na gå kå matigire tå geria kå magweta na nä kwagire nginya mä huhu atä må ndå ta Betty Maina nä we wabangire amethå makorwo makä hå rwo kå rä a må thenya wa Sunday no kwa ndagä ka ä no ngwenda wambe å tå mä re president ndå mä rä ri å kä mwä re o kaå ndå gakä giä ciana ciake muthamaki witu president wa bururi uyu Honorable William Ruto ungindora wega muno kana wonio ni andu aku no undirikane twaturaga nawe na president witu Uhuru wa Kenyatta marigiririo ma maundu mothe thiini wa mwaka wa 2004 nie twina Faruku Kibet twakwambiire ya makuria kwari handu hetagwo Ukunda andu a Kenya matiguthuire na andå arä a marakunyararithia muno rä u nä andå akua wä ra å tukå maraiga å rå cinä makaiga å bå rå ri å yå nä warä tie na å kaiga å gakwä ra no kwä rwo no ti kuga må ndå wothe nä athama Kenya ä ra andå aku na andå aitå makirä rä rie nginya hä ndä ya gä thurano ngwä re korwo warä ria thigari ici korwo warä ria nene aya reke tå tige kå hå hania reke tå tige kå hå rana na kiria turorania kinene muno ni uitangiki wa thakame muthamaki witu aria maroka gugutara magagutara wega no ririkane mundu mwana ruta wira nake bata muno Rigathi wa Gachagua murarutaga wira nake Kindiki Kithure marutaga wira nake na andu ayo othe ndagweta nginya Kimani wa Ngũnjiri nginya ithui na aria angi twana turutaga wira na inyuĩ hamwe ithuothe gutiri na thi ingi turathii tigeno ino niyo itu nie ngũkũ advise ni ngũkũhoya tu ni ta mundu wa Ngai mundu aragia maya uhoro wa Ngai ngũkũhoya ihoya rimwe tu arĩria andũ aku atumia ayo urona mena thina omegwĩtwo Betty Maina
umuthi uyu gikuyu-ini gutiri mundu urenda kuroria maitho na hau Murang'a. Umuthi uyu mutumia turendete muno Sabina Chege ni murathire aranikwo na guku ni athuri. Uthingu wa iritu no utheri waguo no horeru hana ta wa nguo uria uturana na atumia acio woetwo ukanikwo githaka. Andu aitu acio atigaru maheo gitio na ithuĩ nĩ tũkũreka ũrĩkie tamu yaku yothe nginya ũkinyie mũico. No ũrĩa tũroiga na tũtirĩ na ihoya rĩngĩ na tũtirĩ na haro ĩngĩ nĩ atĩ ithuothe one term, mwana one term, ũrĩa ũngĩ one term, na akorwo werwo one term na andũ aku nĩmerwo one term, tigai mbara. Nĩ tweterere mũthenya ũcio wa gĩathĩ na ũcio noguo Ngai witũ atũkinyĩria tugakuonia na tuonia andu aku no one term na tutigakorwo na haro. Warĩkia gũthiĩ na andu aku marĩkia gũthiĩ Ngai atũkinyĩria rĩ, onawe ũgatigwo gũkũ, andu acio othe magatigwo gũkũ na tũgatigwo Kenya ĩmwe ĩrathwo nĩ system ĩyo ya one term. Na ũngĩrora rũguo rũrĩa rũrathiĩ ruothe na nene a jeshi nĩ marona, ateti othe nĩ marona ũrĩa rũguo rũu rũrathiĩ ti rwa mũndũ. Ngai witũ atũnete Gachagua atigirire no warĩ munini waku nĩ atũkinyia mũrĩmo ũrĩa, na tondũ nĩ one term rĩ tũtigĩtige haro nyingĩ. Etha mbeca cia thukuru ũcokie ciana gĩthomo-inĩ, ciana irĩrwo gĩthomo ũrĩa irarĩhagĩrwo. Arĩria governors aya mekuo make sure kwĩna ndawa thibitarĩ. Ũhoro wa irio cia nda nĩ tũkwĩyethera twetereire mwehere gĩtĩ-inĩ, nĩ tũkwĩyethera irio, nĩ tũgũkirĩrĩria mĩaka ĩyo ĩrĩ twethere irio nginyagia andũ aya kuothe nawe mũkĩehere. Ngai wakwa kũrathime ũkĩharĩria kwehera. Asante sana. Wamwarĩria wega mũno no nake nĩnjũĩ nake nĩma nĩona no nake akuga one term nake hota gũkĩendorse mũndũ ũngĩ akiuge onake one term. Tũtigũkorwo tũgĩthiĩ mũno no nyende warĩrie Wanjikũ wĩ harĩa na ũkĩmaririkanie kuoya kura, ũcoke ũtũringithĩrie gĩcibaũ kĩmwe kana igĩrĩ. Ndikwenda gũkĩria maũndũ maingĩ, nĩngwenda gũtara mwana witũ wa Gĩkũyũ-inĩ Wanjikũ witũ, mũmbi witũ na nyũmba itũ yothe, ona toyo iki andũ arĩa ndĩraria rũthiomi rũrũ ndĩmwarĩrie ndĩmwĩre mbere mũthamaki ahoyagĩrwo, tondũ onake angĩgĩa in fact Saũlũ hĩndĩ ĩrĩa athũkaga mũtwe nĩguo ethwo gwethirwo Daudi amũhũragĩre kĩnanda. Gũthũka mũtwe ti kwenda kwa mwene, ta kũu gũkoretwo na Kĩmani wa Ngũnjiri, ti kwenda gwake, nĩ harĩa mũtwe mũkinyĩtie. Ndĩmwĩre andũ aitũ tũhoere bũrũri ũyũ, andũ aitũ tũhoere ũitangĩki wa thakame ũthire. Nĩ ndona ũkĩnjũria kana na nĩ ũnjũragia kaingĩ mũno kana ndĩretigĩra kũnyitwo. Paũlũ hĩndĩ ĩrĩa aikirio korokoro ona thĩinĩ ũhoro ũrĩa aheanĩte wa ma no wathiaga na mbere, nĩwe warĩ muohe no ũhoro wa ma no wathiaga na mbere. Andũ nĩ matige mũno, angĩkorwo ndwĩhĩtie tiga ũtinda ũgĩtigĩra kuohwo, na akorwo nĩ ũkũnyitwo ũikio thĩinĩ nĩ kũrĩa acio angĩ marĩ. Tũtige gwĩtigĩra mũno, twarie ma. Njĩre andũ aitũ na thigari citũ na andũ arĩa me field, ona kaba wĩkage ũndũ ũngĩ no tiga kũratha mũndũ ũtoĩ Ngai amũrehete thĩ nĩ ũndũ wake. We nawe Wanjikũ tũgũkũhoya o ũndũ ũmwe tu, ona tũgĩthiaga maũndũ-inĩ mothe mũndũ wothe agĩka ithabu na akahoya Ngai, tondũ tũroimagara gũcoka nĩ Ngai. Na rĩu bũrũri ũyũ ũkinyĩte atĩ mũndũ nĩ arahũrĩra mũndũ akamũria wĩkũ, ũrĩa ũngĩ akoria ũrĩa ũngĩ wĩkũ, na thĩna ũyũ wĩ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ peke yake. Koguo niĩ ndĩrenda warĩria mũhĩrĩga witũ wa Agĩkũyũ, kĩrĩa gĩateithirie mbarĩ ya Jakubu nĩ kũhoya na kũririkana Ngai ũrĩa wamateithagia, tondũ mũndũ ũmwe tu aratũrĩka nĩ mbeca iria nacio agatũma ithuothe tũkue ngoro. Ona korwo gĩthomo gĩa tũhũ no kĩage na ciana cia gũthoma na ikaga kũragwo nĩ igathoma irĩ akũrũ. Ona korwo gwekĩka ũndũ ũngĩ, tũhei mbeca cia health, andũ maheo ũgima wa mwĩrĩ, twetherei gĩthomo, na mũngĩaga mau mothe rĩ, andũ aitũ tũige thayũ nĩgetha twarĩa twakoma tweterere rũciũ nĩ rwa mwene. Thengio mũno, hutĩrie gĩciba kana ngĩambe ngĩtambũre TV nĩgetha wakorwo wakĩhara wagĩthagathaga mata nĩgetha ũkorwo ũgĩtũringithĩria gĩcibaũ. Tuma na mũndũ ũkĩgĩre ta Mũrũri TV owe warara wĩ kũu Kakũrĩa, nĩ thengio mũno. Tuma na Njane TV
tuma na Kiambu News, tuma na Chuma Moto TV, tuma na Kikuyu Star TV, tuma na Mombis TV, tuma na Bogwate, tuma na DJ Sonny M, tuma na Kuroria TV, tuma na Castro Media, tuma na Kikuyu Nation TV. Na angiko hakiri no ngidariganirwo we ni thengiu muno we watirorera wiko uguo. Reke turingithie rwimbo nigetha Sofiga agembe agithirwo ni ihoru ndona ni agitwariria na ni agikorwo agikirikira muno nigetha tugithie tugakinyire. Gwiciria umuthi ndikwenda kuina muno tondu mweri uyu wenana niguo ndi studio ndarire bururi wa Kenya nigucoka mweri wa August nyanjiririe guthii na mbere na kuina. Nie ndikwenda kuina muno no ni ngwenda kuhutia o hamwe o ndirona mundu gwitwo Badi arathia akaiga gutiri na mbeca nake Mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa akaiga ni kuri president agokera rucio akaiga ni gutiguthira Kindiki Kithure akaiga ni kuri akaiga ithiro riu gukakiriga maniriku yari rwimbo ndainire ngiuga King'uru mwana nao ena King'etho nake King'etho mwana nao ena King'uru hau no mutukinyetie ati ruga mwena yo thirikari-ini ni King'uru mwana nao ena King'etho waria King'etho mwana nao akaiga ena King'uru moranagia King'uru mwanare nao magacokia King'uru ena King'etho andu aya ni moaine na mendugu na mari hao amwe magitheka moranagia King'uru mwanare nao magacokia King'uru ena King'etho hau niho turi ni turamuona no uguo no uria ndoigite mbere riai na mwihuniririe tutigaritie hanini tumuiyire kuria muri. Asanteni sana. Ngai njega Ngai amurathime muno na ngeithie mundu kaine ta Kong'is Corner.